Gweze. What about I'm going to do what when you go. Kan itu kan mereka. Ya, itu pernah itu. Dia di rumah itu. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV ni mwe kwa kuma guku kundu kuikaine ta mbere guku ni Embu County, na muthenya wa umuthi ni muthenya uria aikari a Mbere North maragikorwo magikiuga marakenda gucagura yes, na haha ndugamite ndi cukuru-ini wa Murango Primary School, na giki urona ni kimwe wa irathi iria cikiri guku uguo, na ndirakenda ngorwo ngiingira thiini ngikuonia uria irathi ici cikihana. Ino ni imwe wa polling station kana kuria andu maragikorwo magikiria kura, na giki ni kirathi gikoragwo gigithomerwo guku cukuru-ini wa Murango, na aikari a guku uguo ni magithiete na mbere gukorwo magiikia mateta mao kuri thirikari, na magakihoya uria agukorwo agicagurwo rita riri, magakihoka ni gukorwo akimateithĩrĩria maybe guthondeka irathi ici. Ta riu kirathi giki uguo urona, ino ni blackboard ikihana to dirisha cikihana uguo, ni wakiona gutire dirisha, gutire murango,
no nä kä rathi gä koragwo gä thomerwo. Koguo å guo nä guo maå ndå makihana mwä roreri wa Kikuyu Star TV, na no tå ragä thiä na mbere gå korwo tå gä kå menyithia å rä a maå ndå makihana kuma gå kå kauntä ya Embu gå kå nä Mbeere North, na maragä kiuga atä mbarathi nä ithatå. Rä u tå gä etereire tå kä menye hihi no å gå korwo agä tangathwo ta må cindi. Wĩikia wa kura no å ragä korwo å gä thiä na mbere tå gä kå ruta nja. Wĩikia wa kura no å ragä korwo å gä thiä na mbere ona gå tuä ka ti andå aingä må no tondå polling station ä no kå ragä tuä ka gå kä rä na andå 100 rĩa kä ndå, koguo ti andå aingä må no, na twakeranä ria na å rä a kä rå gamä rä ire gå kå agä twä ra atä almost arä a magä tanä te out nä 30%, koguo maragä tanya atä andå no magå thiä na mbere gå korwo magä kä yumä ria. Nä gå kä ona ta rä u haha å guo mwena å yå kå rä a nä kuo andå maragä korwo magä gä ikä ria kura. Nä gå kä ona maabitha a IEBC matikä rä na andå maragä korwo magä cugurå kä ra tondå aikaria gå kå matikä yumä rä tie na njä ra nene. Koguo nä tå gå thiä na mbere tå gä kå menyithia maå ndå å rä a makihana no angä kä ona. Koguo gä kä nä kä rathi gitå cukuru-inä wa Murangu, yes, gå kå nä Mbeere North. Ha marĩtwa njĩtagwo Karĩithi wa Kĩnyua kana Councillor Karĩithi, gũciarwo nĩ Ũthaya na ndĩ mũikari wa Nairobi. Gĩtũmi gĩa tũke gũkũ nĩ ũhoro ũcio wa gĩthurano, goka kũrũgamĩrĩra gĩthurano, na ithurano nĩ ikĩrũgamagĩrĩrwo kinya nĩ observers na kĩ. Tũgagĩkorwo twĩ gũkũ Murangu primary, to voting turnout nĩ currently kinyagia thaa ici nĩ 30%. Andũ mathi merutĩire. Polling station itũ ĩna aikia kura 125. Andũ mathi merutĩire mokĩte, gũtirĩ ngũĩ, kũndũ kũhoreru. Ũrĩa andũ maraigua social media nĩ atĩ kũhana harĩa ndĩ tũkire tene mũno thaa 10:30 cia ũtukũ, but kũndũ kũhoreru, kũndũ kwega, andũ marathurana na gũtirĩ na ngũĩ. Kĩrĩa ingĩkĩũria nĩ andũ meyumĩrie, tondũ mũngĩenda gũthondeka itũra nĩ ithaa chance ĩno ĩheanĩtwo rĩu nĩyo ya gũthondeka itũra. Ũke ũikie kura, kura ĩyo nĩyo ĩgũgũcĩpĩra mũtũrĩre. Tondũ ta rĩu ũngĩkorora mũjumbe ta ũrĩa ũgũthurwo nĩ egũkorwo na kĩgĩna gĩa CDF, ũngĩkorwo nĩ itũra ta rĩrĩ na primary ĩno ĩngĩenda gũcenjio, no ĩcenjio nĩ kura ĩyo yaku, tondũ mũjumbe nĩ egũkorwo na CDF na nĩ ũkũhota kũmwĩra ũrĩa ũkwenda through your vote. Gũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ, andũ no gũkĩmeterera tũmetereire. Niguo ati gå kwina aikia kura ta igana ũguo na igana nĩ mareyumĩria. Gĩtuo gĩkĩ kĩa Murangu primary kĩna mũndũ wĩyandĩkithĩtie 125. Ũguo nĩ tũramehoya na nĩ marathi mokĩte, nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, arĩa mokĩte tayari nĩ 30%. Ũguo gĩcunjĩ kĩa 70% ona ĩrĩ tondũ no mũndũ ũmwe ũrathurwo, korwo nĩ itĩ iria ithathatũ rĩ, andũ no hihi no maumĩre mũno. Nĩ tũrehoya nĩ makumĩra at least tũkinye 80%. Yeah. Ni sawa sawa, thank you muno. Ko sawa hiyo. Hello. Huko nĩ Murangu na thukuru sponsored nĩ kanitha wa ACK Diocese of Mbeere. Nĩ cukuru mũkũrũ mũno akinyĩtie nĩ mũgĩamba ũkĩora mbere 1970 ũkĩora wagatongoria no twarige cukuru nĩ ũmwe am the pioneer ninaocokirie through the church. Cukuru kana coka nĩ cukuru ũkoretwo wĩ bandũ very potential tondũ mĩgũnda gũkũ nĩ mĩtongu. Rĩu our problem is wanasiasa wale wengine wameishi huko mationaga taka kũndũ kũngĩteithia gũkũ. Na ngĩtwa kwĩ production ĩrĩa Meru ni magawa na nyanya nĩ tayo mena ũtongo wa gũkũ. No, some of the politicians mationa ũguo like our former one no monaga like a wasted land. Nĩ twendaga kuga tũngĩboya Ngai ateithie mũtongoria ũngĩbice gũndũ ta gũkũ kũrĩa ũngĩthondeka economy ya gũkũ, tondũ kuo endia Meru nĩ ũkora milioni 3 kana 2 tende cionthe cia thao ona kũrĩa gwakũrire tene Ũthaya Embu name them gũtirĩ gũndũ ũngĩendia kĩndũ kiuma milioni ta 3. This is a very potential area. The school is under very needy area and very potential. Kĩrĩa kũnindi ĩra nindi MP ũkwerewa no ngimi support wana gũkwenda mari mĩthenya kĩrĩa no kuona ba makona kĩndũ 200,000 you know hapa. Koguo nĩ is a potential area kĩrĩa tũkũboya andũ nĩmetikĩre thayo but don't tell you gũkũ gũtirĩ mbara. It's a lot of peace. Turenda mũtongoria umena thayo na twĩtĩkĩre maumĩrĩro makauma despite ũrendaga kũthurwo ao. Ngai nĩ ũthurĩte mũtongoria ũmwe
na nina mane murathime kira tungimena ni varakano tungienda thayo andu mathurane wega na tukwivoka maguka hata kama ataenda 100% tuna expect kitu 95% aria meguka tone by election amwe mabuthagia by election matemenya kana a very important activity turamerie mbere mundu athike barware akorwe mutharutani thurani atena muno na na wira wangu rutanga otherwise the can opinion leader of the area ngibo ya peace tugena mutongori wagirire na andu acio makunengera andu mbia ni ciato cia goti. By the way, I won't hate to say that ni iria matine gwa cumbi sukari petroli mishara mabati gwaja juma gijio kia gondo ni kutembia mibukori no makithura mutongori wagirire ndia kuthura mbia. That is my advice gonengera no merwe ni mathure mutongori wagirire icio maranengera mbia ni iria matunya wa thuru goti ikio kona economy ya Kenya ina yumba tungekuwa na ile imani na mpangilio mzuri matege kurudambia tono mundu mwega ti mazi rutembia. That's why you have some people makithekera tono matena ambia haramo campaign but they have the quality does not require finances, it requires the charisma, the organization, the plan you have for the community. These are the type of people we wish to have the place grow. Those who I thank you for your visit. I hope you have seen this is a very peaceful area. Yes. May God bless you. Amen. Ukimaliza no nyenda kumenya atiriri hihi we kuri he mundu rĩngĩ wikirie kura no gutinda ukimugweta no hihi ahotwo ri ni ugwitikira kura kana uria uguthi ni ugwitikira wira nauga mimi ni Mkristo utongori wa Ngai kama ndiye atakuwa yeye hata kama alinunua kura tutakubali na tumuombe Mungu ampandilishe awe na nia kusaidia community. Yeah.